Ni ndege muthemba wa helikopta iria ĩgũire iria-ini rĩa Naikuru ndagika nini thutha wa kumbuka kuma mũkawa-ini wa Ndarika tauni-ini ya Naikuru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atano arĩa mauma thĩinĩ wayo. Kũratuĩka hamwe na arĩa makuire nĩ ndereba wa ndege ĩyo na andĩki a mohoro kuma wabici-inĩ ya seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka kũrĩa mutumia ũrĩa uma hamwe nao atarĩ arakũrĩkana nũ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũcio, rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na rũhonge rwa borithi nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na ndege ĩyo hamwe na mĩĩrĩ ya arĩa makuire. Hiyo ndege ikipita pale mtaani ilikuwa kuna sauti kubwa, sauti yenye si ya kawaida. Alafu kuna mmoja na hisiwa alikuwa hapo ndani, alikuwa kwa update kwa Facebook live. Alikuwa kwa safari akielekea Narok. Alafu after some few minutes tukapata ripoti kuna ndege imeanguka hapa kwa Lake Nakuru. Oho mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ĩno Liza Chelule nĩ acakaĩte ikuũ cia andũ aya akiuga nĩ kĩeha kuona iria rĩa Naikuru rĩtarĩ na indo cia kũhũrana na mĩtino ya hinahi rĩrĩa yaumĩra. Kama tungekuwa na hao watu ya wale wanaweza kumanage disaster katika Nakuru County, pengine hii shida ingekuwa imekabiliwa samani ama ingekabiliwa kwa wakati fupi sana. Kwa hivyo nataka kusema kama kuna ushuru yeyote ambaye inatolewa katika hii institution ya Lake Nakuru, tuhakikishe kwamba certain percentage imebaki kwa mnajili ya kuporesha ama kutrain divers katika Nakuru County. Na kwa barabara-ini nene ya kuma Kitale gũthiĩ Lokicha mwena wa Lodwar, andũ 14 nĩ mahonokire ciarera thutha wa mbathi ĩrĩa mauma gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ ma rũĩ rwa Laga rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Turkana kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, matereba nĩ morĩtio gwĩthema barabara iria ciyũraga maĩ rĩrĩa kwaura nĩguo gwĩthemana na mũtino ta ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.